Na tũtikamakagio mũno nĩ kũhona. Ngwendete kũgweta tondũ maũndũ maingĩ nĩ marie haha. Ithuĩ tũrĩ aciari harĩ kaũndũ ngwenda tondũ he handũ tũrenda kũninwo. Hĩndĩ ĩrĩa wakora ciana cia Tũrĩ gũkũ tũkĩharĩria mũciari nĩ tondũ wa mwana wake ũrĩa ũkũrua. Gĩtũmi nĩ tondũ Gĩkũyũ tugaga mwanĩki wa mĩatũ ambaga kwĩyanĩka. Tondũ mwanake nĩ akwĩyanĩka atuĩke mwanake mũgima rĩ, hihi tũgwĩka ũguo nyina na ithe mateyanĩkĩte kana matoĩ kĩrĩra? Na tondũ Gĩkũyũ nĩ mũĩ kĩrĩra gitũ nĩ kĩorire nĩ twatahirwo hĩndĩ ĩrĩa ageni mokire gũkũ tũgĩciria atĩ maũndũ mao nĩmo mega gũkĩra maitũ rĩ, nĩ twekorire atĩ igongona rĩrĩ nĩ rĩateanĩirio, koguo ũrakora ihinda rĩrĩ rĩa gũcoka kana gũcokia rũĩ mũkaro rĩ, mũciari ndarĩ na kĩrĩra eh, na andũ othe matirĩ na kĩrĩra. Ya tene hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kĩng'ũki athuri agĩkũyũ nĩ marũgaga nĩ mahingaga irua ndũgakĩruithie ciana ũcirehe hamwe cicoke cikuĩre kuo nĩ mũrimũ rĩu koguo tũtinaruithia mweri wa gatumu na nĩguo tũruithagia tondũ wa gwĩtigĩra ciana citikarware mũrimũ ũyũ. Mama we maheo gĩtĩo nĩgetha ona mama agĩthiĩ kũrio ũhoro wa kĩrathimo aheane ena ngoro theru. Rũciaro rũtiĩriragwo, rũciaro rũtiĩriragwo.